Ucio rioho na ingĩenda kumuria maundu maiganona uria tungika ni maundu ma Ngai tutingimagirĩrĩria no he uria tungigeria gwĩthema na mitino. Wa mbere, kuria guothe kwina haruruka, mundu wothe uraikara hakuhi na kiharuruka akorwe macho, akorwe vigilant kuona kana ni kuratuka miatuka tumitaga attention cracks. Uguo ni kuga kigikia kiu ni kiraikuruka. Ona to haria turaikara haria hothe mungiona miatuka yo mutumenyithie narua. Tutitigite gwika assessment no ukatwike deep assessment na kuria kungi guothe kwina mitino tayo, but let's be vigilant. Wakeri ni haria hothe ungiona harahite mai mau nimo maigagira tiri-ini magatuma tiri uhuhuye uthie matemere mutaro mehere mathie. Naguo wa gatatu ni tugerie kuhanda miti kana kuhanda nyeki kana kuhanda thara, especially on land that is on a slopey area na kuria gutararimwo. Mau no moguga no kuri familia Mburu na Kinyanjui na Mora, poleni situ marohuruka uhoro na Ngai amuhe thayo. Thank you. Asante sana. Ucio ni mutaaramu na kiria tugwika ni tukwaria na Nyutu na His Excellency Governor no tuguthi na mbere na Nyutu ni kumwira uria twikite maundu ma kurugamia fareria through report iroka twambite kurugama hanini tondu tutikuhingura kuriona mai na kuuthi. Nyutu ni gutariria maundu macio mothe. Turikie na kuga andu aitu ni tunyitanei moko so that ni tucokererie ituro riari. Mungirora guku uguo twina Nyutu ni temete eka mwana thiini wa thukuru ino na ni ngwenda DCC kindly kwina turia nime oguo kurerwo twahanda miti andu ni matiuga gutema. Twahanda kiria turahanda ni tutige kugia na andu maroka kuya miti kana kuona ta gutarutirwo wira. Finally kuria turarima kuria rugongo ni gukorwo na irio kana mukorwo hingo ciothe migunda yanyu ina nyeki kana ni urarima na ugatiga wahanda gukorwo open nikio kwina thina. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutakuwa na nyinyi, nilikuwa kwa hiyo kamiti na tutaendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you muno waziri. Na ni mwe tukoretwo tunake haria horo-ini ucio kumadia wekekire na ngithie na mbere colonize tuna Sospita ucio Sospita twashindana nake na ni mwenzetu leader from Ukijabi. Karibu sana. Thank you so much. Nigetha njuke kurekereria na nigetha njuke kurekereria nigwenda ndenda fellow colleagues aria twinao colleagues akwa kuria bunge aria mokite MCS please hurry up. Area MCS okay na nimo ko recognize ati umwe witu haha kwao ni haria Lari Kirenga. Mheshimiwa Kinyanjui, hurry up. Ndenda uge pole kwa Mheshimiwa Kinyanjui okay tondu hena umwe wake affected. Karibu. Thank you. Our family iria studied on our brothers kanitha tongoria na theme guku ngathi ciothe igiteka Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni njitagwo Kung'ũ Smart wa Wanjiku, ndagoretwo kuria Kiamwangi Gatundu South na kiama gitagwo Tujibebe wa Kenya Party no kuria gwitu manjitaga kanini koge. Ndinoka ni tondu ni nie MCA wa kuu noka nigetha tunyitane na family kuona policy itu tuge ndagikite kwenda gwake na tutingihota kugarura na tuhoere family icio ndiyathi na mbere na gutuhinya. Ngatho cia mwana kuri kwa cia mwanya muno kuri MCA witu na atongoria county tongoretio ni governor witu twendete uraruta wira munene muno ni tondu wa wira uria arutite guku tuthi na mbere na kumunyitirira na governor twi thutha waku na ithuĩ kwenda tondu South twauga uthi na mbere na kuruta wira hamwe nawe na ithuĩ ni turakuma ciiko ciothe cia waganu ta maundu maria turonire magikwo kuria Thika. Ngai aturathime na twike wega. Our governor,
Your Excellency Kimani Wamatangi, the clergy, Mama County, the administration, na ikario the arari na aratanda mugeja thini wa ritwa ria Jesu muriega ringi na nie njitagwo Beth Wanjiku wa Chege, MCA muthure itura ria Kagwe, ward itagwo Nyanduma. Na umuthi nitukire niguo tunyitanire turire twi hamwe tondu gutiri undu wa mundu umwe, no twari haria hindi o mutino ucio wekika tukire kunyitirira nyutu na familia. Poleni sana. Ngai gutiri undu mumaga na thutha na gutiri undu Ngai atoi. Ngai turamuhoera Ngai amuhe hinya amumiririe na jua gutiri undu Ngai ekumuma tondu nitiramenya nitwirwa family ici mehereirwo ni endu ao. Ngai amunyitirire. Ndaigua ta ngunyitwo ni kaundu. Mungu awabariki. Pole sana Mheshimiwa, huyu ni MCA wa kule Nyanduma na wa Kumarari. Asante. Karibu Mheshimiwa Edi kuma Nyanduma. Murega ikari arari. Otongoria wothe ni njitagwo Edi Kinyari. Thuretwo kule Nyathu na Kabete. Ndehete rabirabi ciakwa guku. To mwanake wetwo Joseph Mburu Kaniaru. Ni muthoni witu. My sister aikite ni baba wa mukuru. Koguo njukite uthoni-ini witu na ndina aciari akwa othe na mutumia wakwa hau tukite kumuhera birabi ni tondu utikuitwo tondu tuhitiirie Ngai enda gututhomithia na toko wi turona ni wira wa rucio uria ingiuga andu arari turari kuona na nyutu mbunge ria ingi no mathina ma twinamo tona ta kuria gwitu Nyathu na kundu gwitagwo Karura ni muronire TV-ini undu mai marakunika thi ukona micita 50 andu ni meheretio rimwe rio no ko twina mathina maingi merari mare mekuria gwitu Kabete Karura twina muthuri mwega gwitwo Gavana wa Matangi ibuku ria Esther Kiuria. Koguo we guku niguo tututeithie hinda ri mwenye undu mathina mau turagerera Kiambu tondu mwe niguo mutuonete mathina Kiambu Gavana hatire handu agite. Karwira ni ndiracoka ngatho na macini cia kuhura mari cirakinyire rwe ni tuguthi tuhurite mai kuu andu aitu maikare wega nituwe gucokeria ngatho ni effort iria uria ciothe ureka niturakuonire guku urehete matinga na all the machines andu aitu arari ni kiugo kiria ngumutigira muhetwo muthuri mwega no gukorwo ukinegenwo no muthuri umureke tumunyitirire nitukumunyitirira andu arari nitumuonete reke tukorwo nake tumukorwo thutha wake turutire andu aitu ake abuwira na ni mwarona wira wa turaruta. Asanteni sana. Ngienderea kuhoya tongo ndeteithĩrio wa speaker kuria ni ndi nguga budget ya rari ongererwo. Mheshimiwa Nyutu ni ndona wira uria winaguo guku na niyo kodire heagwo Gavana wa Herori igiri nianga no heage Nyutu imwe ni ndona wira uria naguo katigwo ya andu aitu nie Nyutu ndi speaker kuria ni anjirage ground na ni ndona ground yake uria hana. Koguo no acererwo mbunge tutirikuragia ni tuona wira uria winaguo ni tondu kuria ndagerera ni muona uria hana ni ngwamitio nanie no Nyutu ni tugu support ni tondu mugwitikira tu support Nyutu na ithe ti mwanake mwega tukumu support mwina Gavana to tuona rari Gavana ni renda gukorerwo maitho because nitakundu tigitwo hinda inene no ni tukunyita tumuteithie Gavita murathime. Thengi muno Mheshimiwa Edi kuma kule Nyathuna ucio ni MCA wa Gavana na itheti wega agikuite itheti wega gutumereria. Asante sana. Riu tuna Mheshimiwa mwenzangu kana neighbor Mheshimiwa Kinyanjui uria umwe witu haha ni ati aumite boundary-ini haria Kabunge na koguo reke amwandire sana Mheshimiwa na please MC microphone ni battery can please we need some things. Thank you so much. Okay, thank you, Mheshimiwa. Your Excellency, the Governor, for MCS, women up, all protocol observed. Na ikawaitwa Victoria Escarment, kana Kirega, na Kijabi, na ganira twina hwaini wa muthi na atongoria ndamugeithia na ngeithia cia andu a Mwathani muriega ringi
njuge yakwa nĩ kwamba kũrehe ngore thĩinĩ kũrĩ bamĩrĩ ici ithatũ nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ endwa ao, ndĩmere gũtirĩ ũndũ uma Ngai na thutha. Na nĩ ngũririkana Your Excellency the Governor na MCA Nyũtũ mũthenya ũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire twarĩ na Nyũtũ gwitũ mũciĩ committee ya kũharĩria mathiko ma dad ũrĩa ndĩrahurũkirie, na nĩguo Nyũtũ agũthũkire na gũkũ agĩũka, ũguo ndĩrarĩ na kahinda ga gũkorwo ngĩcakaya, no nĩ twaranagĩria na mũhecimiwa Nyũtũ mĩbango-inĩ yothe tũmenya harĩa maũndũ makinyĩte. Your Excellency Governor ũrĩa ũmwe ũretwo Kĩnyanjui nĩ wa itũũra rĩakwa rĩa Rarikĩrenga, na ona aya akĩnjahu tuga akĩnjahu na Rarikĩrenga nĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe, tondũ ona ndathomagĩra gũkũ Kĩnjambi kũrĩa harĩ secondary. Tuga wa mbere njĩre bamĩrĩ meyũmĩrĩrie magĩe na ũhoro wa gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte, tondũ ũhoro wa kũruta mũndũ thĩ no ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai, na tugaga ũndũ ũrĩa mũndũ wa thĩ ũtangĩhota gwĩka, we mũndũ wa thĩ wĩkaga ũrĩa wagĩrĩire, nake Ngai akaruta wĩra wa tũhũtu. Ngai nĩekũmaiga handũ hega ima-inĩ rĩa matu-inĩ rĩera-inĩ nginya tũkonana nao rĩngĩ. Kĩrĩa ingĩmũria no tũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, kana twĩtĩkie Ngai tũkaga kũmũkora ithuothe tũtigakorwo na hathara. Handũ ha twĩtĩkie gũtirĩ Ngai amwe na amwe metĩkie, gũkorwo amwe nĩ mathiĩ gĩthũri-inĩ gĩa Ibrahimu tũtigwo tũkĩhĩa. Tuge hamwe twĩtagwo Josephat Kĩnyanjui na Your Excellency the Governor, ihoya rĩrĩa ingĩenda gũkũhoya inene mũno, kĩrĩa kĩngĩtũma tũririkane njamba ici citũ, tondũ ici nĩ njamba, tondũ njamba ici nĩ njamba irarutĩte wĩra, na ũguo ngeciria nginya ararutire wĩra. Governor, mathĩna maitũ mwena wa Rari sub county yothe, thĩna namba ĩmwe nĩ bara, namba igĩrĩ nĩ bara, namba ithatũ nĩ bara, inya nĩ bara. Energy yaku yothe Governor, rita rĩrĩ nĩ tũramenya nĩ kwairire mbura, na nĩ tũramenyire nĩ kwairire mbura na irathũka na iria ciathondeketwo, no rita rĩrĩ energy yaku reka tũmatũmĩre ũrĩa ũhoro wĩgiĩ barabara, na nĩgetha andũ aitũ matige gũkorwo mena mathĩna. Governor, hĩndĩ ĩyo ndĩracaka barabara wĩna mĩbango mĩega na nĩ ũgũtũthondekera, na nĩ tũrarĩtie wamũira mbura ĩkĩte ũtũhe tũmatirio tũigana ũna tũhote gũthondeka barabara ici cia ici kũrĩa kwĩna hospital kũrĩa kũru mũno, tũgĩcoka tũke tũthondeke barabara. Nĩ Governor ũrĩa ngũkwĩra kuma ngoro-inĩ yakwa Gĩtina, you have my 100% support ya mĩaka ĩtano, tondũ njĩtĩkĩtie mũtongoria athuragwo nĩ Ngai, ĩtiguo andũ aitũ, Ngai nĩwe ũthuuraga atongoria, na tondũ Governor nĩ aheirwo mĩaka ĩtano, na inyuĩ andũ a Rarikĩrenga mwĩ haha, nĩ wanga mwandũmire thiĩ ngaingate Governor, mwanjĩrire tũrute wĩra na Governor na mũkĩnjĩra tũkamage ĩrĩa ĩ njoku, no ti Governor ndaiga nĩ ng'ombe ya wa matangi, ĩyo ĩ njoku, na nĩyo tũkũgĩra indo tũhote kũmatha tũrehe kũndũ gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩmũria andũ aitũ aikari a Rari ĩyothe ecahũri, rekei tũsapoti Governor. Kiambu tũtingĩtuĩka atĩ tũrĩtũraga na ũmbu, ikũcũrwo na ũmbu. Governor, hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo impeachment na mũhecimiwa my mentor Bwana Kariso nĩ ahete kawĩra, nĩkĩo ndonire gĩtĩ ndarĩ memba wake wa kamĩtĩ ya bursary ũrĩa wĩ harĩa, nowe tũtiacindanire nake athire kũrũgama kĩa MP, ũguo ndiamũcindire na nĩ tuge nĩ ekire wega. Kariso rĩrĩa mwaingatire Waititũ muonire atĩa? So andũ aitũ twĩna history ya Kiambu, rĩrĩa Governor aingatwo gũtirĩ wĩra ũngĩhota gũkorwo ũkĩrutĩka, ona mũciĩ mũrũi na mũtumia mangĩambia kũrũa cibũraga nĩguo. Ũguo na njĩra nguhĩ Governor tũgũgũ-support, na nĩ tugĩte ithuĩ tũta MCA a Kiambu, tondũ ithuĩ tũraruta wĩra nawe, nĩtũkũrutithania wĩra tũkorwo twĩ hamwe. No kĩa mũico kaigua Nyũtũ erwo ena wĩra, nĩ ma Nyũtũ ena wĩra, no landmass ya Rarikĩrenga o ũrĩa ngwĩraga nĩ nene gũkĩra wondi iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa Kiambu. Ũguo no ena riitho rĩa tha, ũrĩa andũ aya a Rarikĩrenga mathondire na riitho rĩa tha makĩnyandĩka wĩra. Thengiũ mũno, Ngai amwĩra mũrathime, na tũthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ na ũteithio ũrĩa wothe ũngĩbatarania nĩ tũkũhoya. Na Governor, nĩ thengiũ nginya nĩ ũndũ wa kũnyitana na bamĩrĩ ĩno, ona kuona kahinda ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ, kĩndũ tũragũ-take for granted on behalf ya andũ a Rarikĩrenga. Nĩ ngatho mũno na Ngai amwĩra kũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Thank you so much, Mheshimiwa Kĩnyanjui. Rĩu itanamba kũneana ũguo Governor,
he kiugo kĩa gwetwo nĩ mheshimiwa Kinyanjui na gweta ciugo igĩrĩ